Gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa kwagĩire na mĩrũrũngano ya Gen Z, aciari bũrũri-inĩ makoretwo magĩthika ciana ciao kũndũ na kũndũ kumana na nguraro cia rithathi iria maabitha a borithi makoretwo makĩratha andũ rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ĩno. Mwena wa Gatũndũ Kĩambu matitigĩtwo na thutha harĩ ũitangĩki ũyũ wa thakame thutha wa Bernard Mbũrũmaina mwanake wa mĩaka 29 ũrĩa ũrarutaga wĩra kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa iria mwena wa Kangĩma kũrathwo na mũcinga na gũkua hĩndĩ ĩrĩa aumaga wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ mũthĩ wa mũrũrũngano wa Sabasaba. Tondũ rĩu gũkũ nderwo ndangĩkwo postmortem ndangiuma moko-inĩ ma thirikari, rĩu ũguo nĩguo mandiga rĩu nginyagia thaa ici. Na gũkũ rĩu njũkĩte o thabarĩ igĩrĩ kuma rĩrĩa mwana ũcio ahurũkire, na ndirĩ ndĩrona kĩhoto. Na gũtirĩ kĩndũ, na thirikari ĩno no gũtũgia, no gũtũgia kũraga ciana kũraga ciana. Rĩu niĩ ona ndiramenya ũrĩa ngwĩka niĩ, ndĩrahoya o gũteithĩka tu. Kũringana na nyina Faith Waithĩra, acorete mwena wa Kangĩma maita merĩ no akerwo mwĩrĩ wa mũrũwe ndũngiuma Kangĩma ũtekĩtwo thuthuria wa mwĩrĩ, kũrĩa erĩtwo ndagĩtarĩ wa gwĩka ũthuthuria ũcio no etereirwo. Process ĩyo nĩ yambia, mwana ndirĩ ndĩramenya ngũmũthika atĩa, ndirĩ mbeca ona ndururu, mwana arĩ o gũkũ Kangĩma na ndĩramũthika o Gatũndũ, na nginyagia thaa ici ndĩ nduma-inĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Onakĩ onakĩ onakĩ, niĩ ndĩrahoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie ũrĩa makũhota nĩgetha maũndũ ma process ĩno yambie. Augĩte ndarĩ na ũhoti ona mũnini wa gwĩkithia ũthuthuria ũyũ wa mwĩrĩ ona wa gũthika mũrũwe, kũrĩa nake mamawe Wambũrũ okĩrĩire itua rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gwatha maabitha borithi kũratha andũ magũrũ na kũmonjia. Niĩ hakwa no nyende kuga ciana ici citũ nĩ nini mũno na matigĩtiga mawĩra marĩa maramahe riziki ya o mũthenya, no tũigue twĩna ruo ngoro mũno ĩkorwo na thirikari itũ ĩrĩa twagĩthurire nĩ ĩgũ support ciana ici ihũrwo marithathi na ciũragwo na nĩo twehokete nĩo mena rũciũ rwitũ rwega. Ũguo niĩ hakwa nĩ ngũhinyĩrĩrĩka mũno na nga support ũndũ ũcio ti ũndũ ũgĩkoragwo wĩ mwega. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkinyĩtie nginya kĩganda-inĩ kĩa iria kũrĩa Mbũrũ ararutaga wĩra na kuonio register atĩ atindĩte wĩra-inĩ mũthenya mũgima amu nĩ ekĩrĩte kĩrore gĩa kũingĩra wĩra thaa igĩrĩ rũcinĩ na kĩrore gĩa kumĩra thinacara ya hwaĩ-inĩ no arĩ mĩinũkĩre-inĩ nĩguo ahũrirwo rithathi na agĩkua. Nĩ twa hakikisha twerwo Mbũrũ nĩ aingĩrĩte wĩra kĩroko na agĩtinda wĩra na agĩcaina hwaĩ-inĩ nĩ arĩkia kumĩra. Mbũrũ acokaga gũtũngana na kũhũrwo kũu kwa rithathi mathaa mau ma ũtuma akĩinũka. Na to gwakĩona mathĩna ma mĩinũkĩre akĩgeria gũkĩinũka ũguo arĩ o njĩra-inĩ akĩinũka nĩguo akĩhũrirwo rithathi. Nĩ kĩrĩro kĩa aciari arĩa makoretwo ciana ciao ihũrĩtwo rithathi na ikarĩkia gũkua makĩũria thirikari ĩtige mũtugo ũyũ wa kũraga ciana ũna itarutĩte mawĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.